Nĩ maabitha a borithi magĩteithũrana ndũgamano gatagatĩ ka matereba na arũgamĩrĩri a Sacco ya matatũ ya Classic na ĩrĩa ya Embu taũni-inĩ ya Embu. Kĩrĩa kĩrehete ndũgamano ĩno nĩ ngucanio ya bathi ya gũkuĩra na kũiga athii. Madam Tialende wa hii Classic matatu operators ni kama amekuja kusukumwa na Sacco ingine imekuja kuwekwa hapa katikati, hata nikashindwa. Kwani atakuwa akipaki gari zake wapi? Kumekuwa hata hatuusi kutoka asubuhi sababu kumekuwa na mung'ang'ano kutoka asubuhi. Immaculate Mugo uria niwe mũrũgamĩrĩri wa Sacco ya Classic augĩte nĩ gũtunyũkithio maratunyũkithio irima rĩao rĩrĩa makoretwo magĩkuĩra kwa makĩria ma mĩaka 20. Na tena stage imejaa, kuna nafasi pande zote left and right. Kwa nini amungeweka mahali pengine? Mmeona tu hapa kwangu na pepea ndipo mnaona ndipo pasuri and I'm in the middle. Akanambia usinisumbue, enda kwa gavana. Augĩte kũrarĩ na mũcemanio ũretĩtwo nĩ maabitha a county no we ndanamenyithio, no kĩrĩa kĩraumanire na mũcemanio ũcio nĩ bathi ya Sacco ya Classic kuoywo na kunengerwo Sacco ya Embu. Nafikiri majibu hata umesikia nikiambiwa ya kwamba nilito mkutano sikuenda. Nikauliza who called me? Because siwezi nikakosa kuja, kama nakuja mikutano hii midogo hiyo ningekosa kuja kweli. No munini wa mũrũgamĩrĩri wa Sacco ya Embu Nthia nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ, akiuga Sacco ya Embu nĩ ĩrũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo ĩnengerwo irima rĩrĩ. Tumetimiza ile sheria yote inatakikana kwa MTC, kwa county council na kwa all the government bodies. Orĩtie arũgamĩrĩri a Sacco ingĩ marũmĩrĩre watho na makinyanĩrie mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkinyanĩrio. Ambaye analeta vurugu aambiwe hii stage ni a public utility and sharing facility whereby we are supposed to share all of us because it's tunalipa ushuru na serikali, tunalipa kila kitu. Mageria maitũ kwaranĩria na maabitha a kaunti ya Embu nĩ maringĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa